Ni tariki 14 mweri wa keri mwaka wa 2019 gakugeithia na gukinyita ogeni thiini wa metha itu ya mohoro ya Gikuyu TV muthenya uyu wa wendo kana wa Valentine's Day gakihoka ati muthenya waku no atinda wiyuirwo ni wendo na ni ndagiuka nigetha gutamburukiria mohoro ta uria matinda makiharirio ni njorua citu cia wandiki wa mohoro hamwe na maratuko haririe hwa-ini wa umuthi ni ati NAKE Mutua uria wari OCPD wa Rwaraka ni arikitie gutwirwo gikuo ni igoti. Ofitha atano ugukorwo makionekana marina mahitikana mekuruhanetie na gikuo kia baby Samantha Pendo. Na muingi gukorwo ugikungwira muthenya wa wendo niguo wa Valentines. Oho turio na ripoti ciegi andu 80 kuma igicagi kia Manguo mwena wa Laikipia gutiwa matari na wikaro thutha wa nyumba ciao gukorwo ikimunda mwaki. Ndio mashana magi maigi mwiroreri itikira kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo gitu kia mohoro ni njĩtagwo WANJIRU wa MWAURA mũtaũri tu na njĩra CIIKO etagwo KIBE. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Gakunyita ogeni orori geto igire thiini wa ikerekaritu ria mbere ria gĩkũnjo gitu kia mohoro uria wari OCS wa Rwaraka niwe NAKE Mutua ni atwirirwo kinyongo thutha wa igoti kumuona na mahitia ma kunyamaria nginyagia kuraga mwikuirwo umwe miaka 6 mithiru. Martin Kome uria wari muikari wa Babadogo akorirwo ageikio ngono thutha wake kugeria kuita mwana wake kuria acokire gukorwo akuite thiini wa cero cia Rwaraka. Makiria reke twamukire kuma kuri mwandiki witu wa mohoro no wanja wa muru. Borithi ni ya Rwaraka nikuo Martin Kome ahingirwo atanatwarwo thibitari-ini ya Kenyatta kuria ahurukire akiheo urigitani. NAKE Mutua uria wari OCS wa borithi ya Rwaraka ni agatwirwo Dithemba 20 thutha wa kunyitwo na ihetia ria kuraga Martin na njira ya kumuhura na cuma na kumurinda mai-ini ota uria postmortem iratariria. Oho mucirithania Martha Mutuku ni ugite ati Mutua ni anyititio na ihitia ringi ria kuheana riboti cia maheni na kuigirira andu angi igenyo kuri amutwiriire gikuo. Ngiribotera Gikuyu TV Wanja wa Mohoro. Na oroturia magoti-ini maitu ni ati ofitha atano aria nio Titus Yoma, John Chengu, Lina Kogei, Benjamin Koima na Christopher Mutune ni monekanite gukorwo mekuruhanetie na gikuo kia baby Samantha Pendo na uria woragirwo hindi ya ithurano cia mwaka wa 2017 ari na ukuru wa mieri 6. Itua riri ritwitwo ni Judge Beryl Omolo uria ningi wendekithitie guthitwo kwa ofitha 30 na aria makorirwo magikuruhania na firigisheni ya kungethanira na aria mareganaga na maumirira magithurano kia mbere kia mwaka wa 2017 mwena wa Githumo. Secondly, I recommend that the 30 General Service Unit officers who are deployed as platoon number 1 for operations at the Kachok Roundabout, Ring Road, Kachok Flyover, and along Kisumu-Nairobi Highway on the 11th of August 2017 and the 12th of August 2017 under the command of Chief Inspector Chengo Masha John, Prosecution Witness 21, be treated as persons of interest in the death of baby Samantha Pendo, and the Office of the Director Public Prosecutions carry out investigations on the said officers with a view to determining their culpability in the death of baby Pendo. The platoon comprised officers Chief Inspector Chengo Masha John, who was the overall commandant of that platoon, Corporal Justus Vutu, Force number 87-152, 3 Police Constable Driver John Langat, Force number 69-92-7. Na riu kuri ciigi wendo ni ati uri muthi wa gukungwira aria mendanite niguo Valentine's Day. Muthi wothe guku bururi-ini ni ukorirwo ugikungwira na njira itigaine na toria mwandiki witu wa mohoro John Mo aratariria ni ati andu ni mekwirutire muno gukenia endwa ao na ni akorirwo akihungura matura-ini ngurani kuria araturehera riboti ino. Uma muthenya wa gukungwira wendo thi ngima na Akenya matinatigwo na thutha amwe ao magikira nguo cia rangi mutune uri ukoragwo uri kionereria kia wendo. Nduaya ni undu ninyona ni mwega wa wendo
na niguo ndikarage na andu nginyagia ngakena. Thĩinĩ wa taũni ya Nairobi andũ matiganĩte nĩ magĩire na kamweke ga kũgũrĩra arĩa mendete mahũa na indo ingĩ ngũrani. Mũndũ nĩ agĩrĩire gwĩkĩra mwendo wake kaũndũ kega na kaũndũ arĩonaga to tuge no ihũa itheri no mwethere ona kanyamũ kangĩ gũtũra onete. Mũingĩ ũrĩa tũkorwo tũgĩcemania nao nĩ makorirwo magĩtarĩria njĩra citiganĩte iria makoragwo magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa Valentine naguo. Nĩ mũthenya wakwa wa Valentine ya tugakũngũĩra na mũtumia tugakĩona ũrĩa maũndũ megũikara. How I take Valentine's Day is a day for loved ones to show their other loved ones that they love them through flowers and gifts, like what I'm carrying, like cupcakes and such. Na umuthi muthenya wa Valentine muthenya wa wendo na andu ni magirire kwendana na mahũa monagĩrĩria wendo nĩ kĩonereria kĩa wendo na ũgũrĩre mwendo waku mahũa kana ũgũrĩrwo mahũa nĩ ũiguaga wega na nĩ ũiguaga wĩ mwende. Niĩ nĩ ngwenda kwendithĩria mwendo wakwa Valentine njega na kana gakwa kamwe getagwo Eric Maina o harĩa marĩ ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno na magĩe na Valentine njega. To ũguo tu kuona amwe a atongoria arĩa tũkorwo tũgĩcemania nao kũrĩa nĩ hamwe na mũjumbe wa Kariobangi North Maina Njoka na mũrunawe wa Huruma nĩwe David Okelo nĩ matũgĩrĩtie mũthenya ũyũ na njĩra nene gũkũ makĩendekithia arĩa mendete Valentine njega. Kwa majina ni Julius Maina Njoka, MCA Kariobangi North. Mimi kama MCA wa Kariobangi North ningependa kuambiwa na Kariobangi na wapenda na waheshimu na nazidi kuwapenda sababu ya kuniamini na kunipatia hichi kiti niweze kuwafanyia kazi. Pia ningependa kuambia tuishi na umoja sababu umoja ni nguvu. And to my family, to my wife Mama Kelsey, I love you. Happy Valentine's. My name is David Okelo, MCA Roma Ward. I want to wish all the ladies and men in Oruma a happy Valentine. They should enjoy, they should take care of themselves while enjoying, and that is all what I can tell them. They are my good people. We will continue. For those who need flowers, I can organize for them. I'm going to organize for 5 ladies and 5 men flowers. I don't think whether this thing is for men only, ladies only, but it is also for men. Gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na arĩa ningĩ monekanĩte kwaga gũkũrana mũthenya ũyũ. I take it as a normal day. Venye watu wana exaggerate, so nimetoka class niende nicheze game, call it a day. Kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi arĩa mendanĩte erĩ kwa erĩ moima gũkũ kwa wĩingĩ gũkũngũĩra mũthenya ũyũ. Andũ othe mendane tũgũteithanĩte na mũthuri wakwa. Ibuku rĩa Ngai riugaga wendo nĩ rĩathani rĩa kerĩ kuma kũrĩ Ngai na rĩrĩa mũndũ akwendete ngoro yaku ĩiguaga ĩiganĩire. Nĩ maoni matiganĩte ma mũingĩ makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ mũthĩ ũyũ mũnene wa Valentine. Ngĩribotera Gikuyu TV ndĩrĩ thĩinĩ wa taũni nene ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Moore. Ekorutio rutetio aria utagio gĩtũmiwe mũthaka wena indo ciothe nyendaga ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe. Na ngakihoka ati we ukiri kuri ori ni ukorirwo ugikenia mwendwa waku mundu ucio ukiendete muno na njira imwe kana iria ingi. Arutwo kuma thukuru-ini wa secondary wa airetu wa Alliance ni makorirwo marokire gutungwo ni gikeno thutha wa aciari ao ugukorwo makimagenera thukuru-ini na iheo cia gukungwira muthio wa Valentines. Airetu aya ni maheirwo keki undu umwe na mahua ireta rori rwa kuonania wendo uria aciari ao mari naguo kurio na oho makorwo makiheo motaro ma muturire. Appreciate the support they have given us this far, and I want to ask the present parents to tell the other parents who are not here that we are extremely happy and we feel loved, and may this love continue to bind us together. Love them, to show them parental love, parental care, so that the only thing that they concentrate on is the academics and the co-curricular activities provided by the teacher.
We don't do this only for the girls. It is for the entire school community, for the teaching staff, faculty, and the support staff to ensure that the entire Alliance community is vibrant. Na arutwo acio ni magikorirwo magikena oro fiu ni undu wa ciari ao kumonia wendo ni manigiko kiuma na gikeno kinene makiria kwa ihinda riri tambe tugikirie oro hanini tugicokereria ni gukorwo na mangi maingi no ngikorwo na mundu urenda kwendithiria happy valentines no korwo kinyandikira ndumiriri nguhi kuhitukira 0721890311 thini wa Facebook ni Gikuyu television na thini wa Titani TV _Gikuyu ndugathi haraya ni gukorwo ngicokereria na mangi maingi.